Yana hizo nani Japan. Hii inatugeuka na kadhaa mosi we Mũndũ mũnini aiguaga hewa kuna thiri guticaga riu nene waci mũndũ mũnini aiguaga hewa tu. Kunya ndigo taigi utadigwa na vest. yani ande on hivi tuweke hotspot unajua kule Sasa ndio kama kuoteke ndio ukisema hapo tu. Sasa nani? kuna na ndio Sasa nini? Think. Ndio kwa maandamano hapa kwa shamba. Yes, how are you doing? Jackie Duncan. Mombasa maandamano imefika wapi? Hivi ndio mobala mdogo tu Jackie Duncan. Yes, salimia watu wa Mombasa. Regina David, how was the holiday? Holiday ilikuwa mzuri. We are now back. Big and better. Ako ni uratuona tuwere guoko. Tugeithie. Na yes. Na murata witũ gwĩtwo Karen, ndiĩ ndĩrakuona gũkũ nĩ ũgũbatara ũingĩre. Ndionaga tũkĩranwo mũno project-inĩ citũ. Karen Nĩ ũgũbatara. Ndĩcia nĩ investor ũmwe witũ mũnene. Na Jinjaja. Jinjaja nĩ mũingĩru gũkũ? Catherine Wairimu, how are you doing? You need to be here. Moses Njane, how are you doing? How come to Jina David hugaja na madam? Jina David? Sini Gen Z? Huyo ni millennial. Si Gen Z? Hapana. Jina David ni millennial. How are you doing? Kayole Junction, Kagudo Road. Mudogo ituo Moses Njane salimika sana. Gwakero wate ya Dwangai. Uko sawa? Good to see you. Uri wa maandamano. Ithuĩ tũka kwandamanĩra gũkũ mũgũnda getha tũmenye maũndũ ũrĩa megũgĩikara. Thutha wa gũgĩcokereria gũkũ tũtirakoretwo within na kũrĩa tũrathire tũramaka mũno tondũ andũ a kũu nĩ metigĩrĩte Kenya mũno. Moĩ Kenya nĩ bũrũri wa andũ me mang'ũrĩ maingĩ mũno. Nĩ andũ moĩ democracy. Nĩ bũrũri wa rũrũngania theri. Nĩ bũrũri wa rũrũngania theri na andũ matamakaga. No rĩu ona gũkĩhana oro ũguo. Here we are back. Kwa hivyo asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ part and parcel ya eroreria itũ
na muno makiria ni gutwenda. Mungu awabariki sana. So karibuni sana. Mwana wa ithe witũ Esther nĩ acokire. Gift yaku ĩrĩa kũrehire nĩ yanyitire Esther Nyandigi. Esther Nyandigi gift yakwa ĩrĩa warehire no gũtuĩka gwa barothi. Barothi onire kaba aikare nayo. Koguo arĩ onayo na ndaugira mĩtambo-inĩ ũmenye ndiĩ ndaneo ona ndĩrĩ yanginyĩra. Aca uma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa twehokeire rĩ ona ndangĩciria kuma nayo tau to mũthĩ ũkenaga. No mũndũ ũcio ti wa kuma na nja nĩ wa barothi wa Thayũ Studio. Ndũkakũmũnyitithania na barothi wa Thayũ. Ĩyo nĩ kambuni kĩũmbe. Tondũ rĩrĩ mũneani wayo rĩ anĩire mũndũ kĩũmbe. Aneanire studio. Studio. Studio nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ wa Nairobi studio. Koguo inyuothe mwendaga kũhe iheo. Angĩkorwo nyuo harĩa kũneana gĩtigũkinya. Ũkarehe kwa Mariland. Tondũ hena ga challenge. Ndĩkũnginyĩra. Ndikũrega no kaĩ. Hena ga challenge. Oh yeah. Wanengera mũndũ individual. Tigagĩra kambuni arĩo. Kambuni nĩ ĩgũkinyia. Rĩu ningĩ akũnengerie te. Ndĩgua nĩ ngũririkanagia. Koguo ko nĩ ndatigĩirwo. Rĩu mũndũ ndathiaga gũkinyĩra indo cia kũheo tondũ rĩrĩ. Ona ko nĩ ndatigĩirwo. Kũu nĩ kũgũtigĩra kambuni. Pendo kambuni. Ũgĩkota gũtigĩra kambuni. Angĩkorwo matiraririkana rĩ. Then nĩ ũkũbata ũmie hena tofauti ya rĩrĩ. Atĩ ũngĩthiĩ atĩ we nĩwe kambuni ya rũgama. Oguo nĩ ũno ũngĩthiĩ mĩeri ĩrĩ. Oguo studio ndĩngĩrũgama. So no cirekwo nĩguo no irendio. Nĩ ũndũ wa continuity. Continuity. Ũyũ nĩ ũkorwo tũrĩ na assistant waku. Atĩrĩrĩ. Ũtarĩ kuo. Mũnene witũ arĩ ona assistant na mũnene athi assistant ti gwa gũkũ akĩnegena. Ama gũcoka macinani. Nĩkũrĩa kwao. No ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Hata Shix Kapienga. Ukitoka mahali huko bado uko na kwenu. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao. Yaani gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩcagi. Kĩao. Rĩu gwitũ gĩkũ ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩainĩ. You are a villager. Kũndũ gwĩtagwo Gĩkĩndĩ. Kũu nĩkuo gwitũ gĩthiĩ. You are a villager. Kũrĩa nyumĩte rĩu. That's good. Ona mũndũ wĩtwo wa Mũyũ no village na geithĩke mũno ndamuona gũkũ mena Bramwell Ireri. Asanteni sana nĩ gũka gũkũ na karibuni sana. Ndakena nĩ kũmuona. Ongeretwo Virginia Muchemi. No rĩu areita Virginia Nyambura. Virginia Nyambura Muchemi. Okay. Ũcio nĩ ndota ngũmũmenya. Geithĩke mũno nake. Rĩu ũhoro wa matukũ. Marĩkũ rĩu? Tũtirĩgaine. Tũtakĩrĩgaine gũkũ saiti. Gũkũ saiti. Gũkũ tũtirĩgaine. Gũkũ saiti tũtirĩgaine. Tũtirĩgaine mwena ũrĩa ũngĩ. Na rĩu rĩ, niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Na Ngai nĩamenyereire niĩ na kambuni ya Mariland. Family yakwa ithuĩ tũrĩ ega. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ kuona atĩ nginya twaingĩra online andũ marĩ o kuo. Tũkamenya ona Ngai nĩamũmenyereire. Tũgakĩmwendithĩria mũkorwo na mahinda mega, wiki njega. Na kĩrĩa gĩothe mũndũ arahoya wiki ĩno rĩ, gĩtige gũkinyanĩra. Arĩa mena maruo rĩ, maruo macio mathire. Na mũndũ wothe ũhokete hena ũndũ ũkũhatana wiki ĩno rĩ, ũkinyanĩre nĩ ũndũ wa Ngai. Kĩu nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Elda. Amen. Wega kũrathimagwo nĩ arĩa akũrũ nĩgetha wega ĩtũririkana. Nĩguo wanyita hau. Atĩ nĩ arĩa arĩkũ? Arĩa akũrũ. Ndirĩ hĩndĩ ngarega tondũ gũkũra ti mũndũ wĩtagia. Niĩ ndikwenda gũtarĩrie nĩkĩo ndathiĩ hetũkĩte ihenya. Nĩ sawa ndĩ mũkũrũ wa Mũyũ. Anyway, so thank you so much. Rĩu nĩ tũgĩũkire ũmũthĩ mũthenya wa maandamano Kenya yothe. Na twakiuga tũke na ithuĩ tũkĩinũkĩrĩria mũthenya witũ na gũkũ. Nĩ tondũ nĩ twambĩrĩirie tũkĩrugũria project na ĩretwo atĩa? Ĩretwo Masinga. Njĩro. Yaani warigani wona Ngai. Bado ndio gũcogoria. Nĩ wendete gũthima mũno. Wenda gũthima kana ndĩ mũkũrũ. Yaani ndekece twĩkĩra haha wariganĩrwo. Aca. Ũthima hakija kwa mĩtambo-inĩ. Seconds. Nĩguo rũga atĩrĩrĩ. Ũthima hakija kwa mĩtambo.
Agithia wa muciĩ wa Wanjikũ. Ndio muciĩ wa Wanjikũ. Nĩ mũrata gitu mũno. Okay. Muciĩ wa Wanjikũ nĩ ndĩkwĩra no. Nĩ investor wa Thika. Ũrĩa wĩigĩrĩire kũrĩa Eden. Amũririkana rĩu nĩ investor wa Thika. Investor wa muciĩ wa Wanjikũ. Mwathani. Ona mbica yake ndĩkĩhandira akĩmuona. Ũcio nĩwe wa muciĩ. Ĩĩ, na twambanĩirie nake kũndũ kũraihu wĩigithĩtie nginya Miami. Eni. Njuka ndĩmũtindĩkĩtie ũguo. Baithe twana kona nginya Malindi. Ndangũithagia. Ndangũithagia. Na ndiamenya nĩkĩ atarĩ araingĩra gũkũ Paradise. Ngwĩciria tondũ rĩrĩ ĩno nĩ Masinga Paradise. Ndiĩ ndĩramuona ndiĩ ndĩraigua arĩtie kana akorwo arĩ offline hihi. Aca. Ekĩte ũguo nĩ tũkorwo tũtekwaranĩria mũno. Tondũ nĩerĩga kũhĩnga. Rĩu ngwĩciria nĩkĩo aratheka. We nĩ mũhĩngani. Ngana mũndũ ekũhĩnga-rĩ. We nĩ mũhĩngani. Na ngana mũndũ arahĩnga ndungata. Ũguo nĩ kũhĩnga kana nĩ kũhĩngĩca? Rĩu-rĩ, rĩu kaĩ wa muciĩ nĩ ũbataire kũingĩra gũkũ. Na tondũ nĩwe ndĩmũingĩragia kĩa hinya. Mũndũ aigĩre ũcio nĩ mũndũ mwĩndũgũ. Nĩ mũndũ wendete tondũ ndũngĩenda mũndũ atigĩrwo na nja. Rĩu tondũ ndĩmũingĩragia kĩa hinya. Kĩrĩa gĩakwa nĩ kĩmwe. Kawĩingagĩria amwe na amwe. Ona ta rĩu ũcio Karen-rĩ, gũkũ Derisha tũrarĩtie nake Hawaii. Ona ndinamwĩra ũhoro wa gũkũ. No ndakira ũguo after kũrĩkia kwanĩtwo kũrarĩ tukũ-rĩ. Ndamenya ona gũkũ nĩ kũingĩra. Angĩkorwo ndirĩ na mask ũmũthĩ, gũkũ nĩ ũraingĩra. Na andũ a Ngai reke ndĩmũhe karũgano. We, niĩ nyonete ũhoro. Rĩrĩa mũronaga njamba ĩno ĩna mask. Nĩwĩona ndĩramenya nĩkĩ kĩhumbĩrĩtwo. Nĩ homa. Reke ndĩmwĩre. Kĩromo kĩmwe kĩrarĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Gĩtirĩ. We, niĩ wamĩrutire ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ũrĩa akamũruta nginya maniũrũ gũkũ guothe. We. Homa ĩno ndakĩigua ndawa. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ warutire ngĩamba ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Ona ngwĩra andũ mweri ũmwe tũrĩona thutha ũcio ndĩkaige kũnyita. No nĩ wandeheire. We nĩwe wambirie na homa ĩno. No. Rĩrĩa twĩrĩga Malindi, mũndũ ũyũ twathire Malindi, ta makathire thibitarĩ ũtukũ. Niĩ ndĩreciria mũndũ etoro kumbe thibitarĩ. Homa no ĩgũtwara thibitarĩ. Yamũthĩte. Onaga na ritho rĩmwe. Nginya akainaina. Rĩu nĩ imagine ũrĩa yũmagia. Hĩndĩ ĩyo nginya nĩainainaga kuma Diani gũthiĩ Malindi. Akinyire mũrwaru. Ũtarona mwĩrĩ wothe ũturĩte ũkaigua mwĩrĩ wothe nĩwagĩa heho ũkaigua gĩko kũhurũka we. Ũkiuma hau ũkĩnengera producer nake tũgũka mũthenya ũrĩa tũgũkaga kũronji gũkũ reke ngũire. No gũtigatuĩke niĩ nĩ ikĩhumo. Of course nĩwe kĩhumo. No, niĩ ti niĩ ngoragwo atĩ nguĩte homa. Nĩwe kĩhumo. Mũndũ nĩamenya kũrĩa amĩrutire. Nĩwe kĩhumo. Rĩu-rĩ, ta rĩu reke ngũrie-rĩ, ta rĩu mũndũ wĩna nja bũrũri-inĩ na homa-rĩ, arutĩte gũkũ. Ũrĩa wĩna nja bũrũri-inĩ na homa. To ta rĩu haha kwĩna mũndũ ũkorwo na homa-rĩ, arutĩte gũkũ. Homa ĩno ĩrorũra ũguo ĩrathiĩ ona no tũrarĩ nake anjie na homa. He mũndũ tũrarĩ nake wĩ nja wa bũrũri anjie na homa. Ndiaririkana nũũ. Nĩ karamũtindĩkĩte mũno. Rĩu-rĩ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, wa muciĩ wa Wanjikũ gũkũ nĩ ũragĩa mbura. Rĩu nĩ kũmahe ngũmahe. Na wa muciĩ niĩ ndamba ndekĩra tik. Karen Ng'ang'a gũkũ nĩ ũragĩa mburoti. Na ndakũgweta ndũkae kũngararia. Ona he madamu hũrĩire tũgĩũka harĩa hetũkire harĩa kĩburi-inĩ. Nĩ mũrata witũ, mamu wao nĩ one of my partners. Na nake nĩ investor witũ bado. Nĩagũrangĩte na ithuĩ nginya gũkũ matu. Rĩu-rĩ onawe wĩ investor gũkũ no nginya wĩgwatĩre kanyamũ gũkũ. Rĩacikũ erorie twĩkũ. Nĩ gũkũ kwĩna mbembe. Rĩacikũ twĩ handũ hetagwo Matu. Wauma Matu ũthiaga Masinga. Na actually kuma Matu gũthiĩ Masinga, you spend around 20 minutes or less wakinya Masinga town. Wĩ Masinga town nĩ ũrahota kuona Masinga Technical College. Nona Masinga Technical College. In fact, ndahathimwo ũmũthĩ ndĩrona nĩ ndagĩka ithano. It's a walking distance actually. Yes. It's a walking distance. Koguo mũndũ gwĩtwo Rĩacikũ haha nĩho tũkĩrĩ. Na tũrendia macio matatũ peke yake. No korwo twĩrĩgĩrĩria kũgũraga buroti Matu. Mwana witũ. Ta rĩu haha marahũthĩra maĩ ma Masinga Dam. Handũ hega mũno hakuhĩ na taũni ya Masinga.
na we guku ko kuigananite kaundu keho kega na riu mbembe haha tariu na ndimenya ni kijirani yo tari atuhe no wa guthi kuhihia ni ki ateyumiragia hindi atu guku ni ingiana muhoya ugacinire ni nyendete mbembe ya kuhihia ugacinire atiriri ni ndikirutara kinene muno ndikuonie tondu mbembe ndihagio na ngari kana so mbembe ndihagio na so no ihie thina ni muru thina nduri meri thina nduri meri no ihie mundu uretwo ati Susan Neymar geithika ni mui ucio ri ungiro ucio kundu England either England kana etiko Britain tondu murito ma Neymar ri makoragwo na ku Neymar wathaka mubira muno ndiarigana wakira kuriko undu ucio ndungimenya kio thireni ya mubira tondu ni ucio nduigirie icio undu ucio ndungimenya na maundu ma maji riu ri he mundu kunjite ndimuririe mundu uyu ahurire twi ngari-ini riu ri guonie oye ni Kenya ni muhuri hana mbia uno agure mugundu na the funny thing ni millionaire riu ndamuria mundu witu riu ni murata wakwa ucio uroria ri etari kuigira kindu giake iguru etari kuna atumia mauga eri ni ndimoi kuna atumia mauga atiriri ati ni ndenda husband financial stable mundu akite mundu utari gwika atia no we eri ndari ona ki okay ucio na mitambo nayo ri teno yako wai nigukuria maithe ino ngunyurithie na riu andigana kibarua kiritu muno tondu ndari ngungwambia ndeto icio ha acha angiriha wega ri ine gaguonie angiriha ndire wake guonie munjuria no mwena nyamu ino oyo ndi nyamu ino okay Igwa thima Ngai arokuohera ma ndi Kenya kwanja kayore ati no kunjethera Germany kurikana na areita ri we no wicirie guku no riu giturio uyu ri ni mundu tendaga kumenyekana kumbe ni maritwa tuticana namo guku riu giturio uyu kuona ukorwo uta mbeca iria ciagiriire tondu nona nginya arehithania Kenya very unfortunate riu ri uragirwo nginya andu meriri megithurai Karioko guothe riu kira mekana metaga maritwa mangi utangi understand reke nyambe ndumire uria mundu ugwitwo wa mucii kindu gigwitwo mabu ona Karen ndiamutumira mabu thaa ici na mundu ungi ungienda gutumirwo mabu no anjire thaa ici basi mundu ungi ungienda guikirio mabu thaa ici kundu guku turi atunjiri kuretwo Masinga Paradise yes ndio mundu no erekire na resort ndio ndirarikia reke ngwire nona hingo ciothe ungigweta Masinga Paradise mundu nyamenya wega this is a project turendia ya ni brot turendia so when twameta Masinga Paradise ukamenya turameta Paradise ni tondu wa kii tondu ni kundu kwega ni kundu kuhoreru ni kundu kwina mawega maingi na twakimeta Masinga Paradise yes very good riu tukiri Masinga Paradise na guku nikuo riu tukiri na tweruguririe wiki igiri hituku na kwari na broti 57 and rashid tigetie broti riu less than 20 niguo niguo kaigire kiugo kaidramenya sawa ni riu ri uguo niguo gukwenda riu ri ukwira gukwitagwo Masinga Paradise
na turendia 300,000 deposit ri twatigire twamera ni 50,000 ii twamahete nginya ri twamahete wiki ĩmwe twamahete wiki ĩmwe na rĩu arĩa mahotire gũkorwo makĩingĩra ri makĩrĩ na bahati nĩ tondũ rĩu me thĩinĩ wa Masinga Paradise. That's good. Rĩu we ũraingĩra thaa ici twĩ Masinga Paradise. Gũkũ nokuo kũngĩkũra mbembe ta ĩno ĩrĩ haha. Tũtirĩ haraihu kuma Masinga Technical College kũrĩa kwĩna ciana cia cukuru, na ciana icio cia cukuru nĩ igabatara kũndũ cingĩrara tondũ itirahota kũhũnio gũikaro. Koguo ngĩũka haha mũndũ ũgwĩtwo Regina David wake kamũciĩ gathaka haha ũgayanie ũkĩona wake tũrĩa twathi ũtũgayanie ũguo ndakwĩra tũngĩrara twĩ tũihũru tondũ arutwo matiendaga kũigua handũ hena tũnyũmba. Ũcoke ũgũithie na maya matano akĩmĩtaria mũrutwo no athame kũrĩa arĩ oke tondũ nĩ wagũithia na matano na merane othe akĩrĩ guo ĩyo nĩyo system. Rĩu koguo rĩ ngũtũmagĩra mũndũ ũgwĩtwo wa mũciĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mabu haha, na mũndũ ũngĩ wothe ũkwenda mabu ti raithi gũkorwo ũgĩcemania na mburoti ya 300,000 ĩno especially next to Masinga town. Koguo no wega ũgĩke mathabu maku ma naihenya wĩgwatĩre gaburoti gũkũ. Ta imagine tũretagia deposit ya 100,000 rĩu tũrakũhe mweke nĩ tondũ tũroigire ĩno nĩ project ya gũgũcokeria ngatho. Tũrakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩruta 50,000 ciĩta deposit. Wanyita ũhoro ũcio? Rĩu rĩ wa mũciĩ akĩrĩ na mabu thaa ici ũguo tũraria yuko na map na he mũndũ na bookite hwaĩ na nĩnyandĩka handũ buroti number 22 buroti number 22 nĩ savĩtwo hwaĩ rĩa kũmwĩra arĩhe tondũ aga gwĩka atĩ nĩ gũthiĩ number 22 rĩu number 22 ĩyo ngirini are you sure? Wanga mabu ĩrĩa wĩnayo thaa ici no ti ĩrĩa ituma nayo tene. This today 1624. Aya nĩ gaitarithio tondũ ndikuonete hiyo imeenda. Aya ũrĩa ũrakĩrisavĩte hwaĩ number 22 ngereti gũgwetha kuma hĩndĩ ĩyo ndĩrakũnyita no ngũthera unaona ilikuwa vacant nĩ ngũkĩonete ona mũthenya ngũkĩonete hiyo imeenda. Haya ngwĩciria nĩ ekuoya kĩ ekuoya namba rĩrĩ no namba 35 yes sawa. Koguo number 5 ni reserve. Yes na ũgitĩri nĩ tosha ũgitĩri nĩ tosha nĩ warĩa raini ndio wa Gen Z. Haya ndio na majenzi mbele nyingi aje ti Gen Z na jenzi bebe ni Gen Z ni jenzi gweta ri alpha no to alpha kama jena hadi ule ekemathome. Haya rĩu rĩ he mũgũndĩra rĩrĩ kwandĩka ka message handũ mwĩre ũkĩre aigue Masinga Paradise igĩthira nĩguo na actually Masinga Paradise ngũthiĩ ĩrathira. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda ma please niĩ nĩ ndĩrakũiguĩra tha gatirarĩ ga project kana kararĩ ka buroti 50 kĩndũ na rĩu niĩ ndagathimĩra wahota kwaga kĩndũ gũkũ haya atĩatagwo Susan Neymar nĩguo etagwo haca wa mũyũ over atĩ kana kwĩna over nĩ kũrĩha tene tondũ nĩ igũthira over nĩ kũrĩha tene tondũ nĩ igũthira na mũndũ rĩ buroti gũkũ tiga ũguo ũroria over na kwaja tũtigũtũra tũingĩre subscribe kĩrĩa YouTube channel yake mũra subscribe kwĩna offer by the way kwĩna offer mũra subscribe ona ithuĩ mũtetezi wao rĩu mũndũ arahe oke subscribe kũu ndũmĩre Karen map za Masinga Paradise unamenya ũcio ũrĩa ngwĩka ũcio ngwĩkĩire mabu nguonia gũkora ndarikire ĩrĩa ngũmũikĩirie ngaikia ngĩ we mĩrore wega we. Haya
right. Aya riu mondo gwitwo Lucy ni ndagwikiria kana wa mucie riu ndacinai mbembe ndehendũkia Nina hawaii na Nina ni atukirire muno. Nina nderiga kugura buroti. What is happening Nina? Nina ni ugubataraga buroti kamwe tuma 50,000 nguri savire handa ihenya. Tuma 50,000 nguri savire handa ihenya Nina. Ni wikarite muno ngikagura buroti guku. Kia 50,000 ha. We. Eyo mabuda wikiria. Ni ndira take gucagurira hau kwanja. Taikia 50 tha ici. Iga story. Nĩ ndĩragũcagũrĩra immediately thaa ici ikĩria 50 njikae nacio ndũgũtirĩ hero ndĩragũcagũrĩra no taigua ta marĩrie atĩ nĩ ũkũmũcagũrĩra rĩu reke ngĩkwĩre ona nĩ kũra ũkũrĩte rĩu ũyũ ndĩmwone ine ndona ndamwandĩkĩra message aca ti ũcio rĩu rĩ thĩka halo thengiũ nĩ ũndũ wa gũtĩa Eroda na Ngai akũrathime mũno tondũ gĩtĩo nakĩo no gĩtigagwo na mbeca ti ũhoro wa gĩtĩo nĩ buroti rĩu niĩ menye no ngũhote gũkũhe kĩrathimo gĩaku ndĩrenda gũgũcagũrĩra buroti kũringana na ũrĩa nguona kwagĩrĩire na niĩ nĩnjũĩ no ũnjĩhoke makĩria ndehokekire tene koguo koragĩtheka ndehokekire tene koguo nĩ ũgũtũmĩrwo mapũro rĩu thank you so much ini egũtũmĩrwo ũrĩ thiĩ nayo already ndaigua wĩ nayo okay reke ngwĩre buroti nĩ namba cigana okay aya ici cienda gũthirĩra haha igũthirĩra haha aya yes no ũngĩ ũrenda mabu ne haha gaka nĩ karĩa tugaga kanini kega watĩra sawa waga nĩ ũkwĩrira hizi okay tũthiĩte wega no ũngĩ ũrenda map na ngwĩra tũindo tũtũ twitũ wona tũkĩneana haha nĩ kanyamũ kanini kega na rĩu kwanja gaka ndakwĩra ũngĩũka ũthogothanie kanyũmba haha students me haha makwĩhoke we rĩu we nĩ wambia gũthũkũma immediately koguo njĩra mũndũ wĩ haha ndĩrenda kũhũrĩra nake ndĩmwĩre aingĩre live niĩ ndĩrokĩria arata akwa othe okĩrie tondũ niĩ nĩ ndĩrona gagĩthira ndĩramera mokĩre nĩ ndĩrona gagĩthira na nĩ ngũiguĩra tha njĩre wĩ haha ũkĩre nĩgetha gatanathira ona ũrĩa ũngĩ ngwĩkĩte atĩ na ndiũ kana nĩ namba yake ndwarire kũhe thimũ-inĩ wa bata nĩ ũtuone watuonetie mabu nĩwona wetia mabu twagũikĩria cagũra ta rĩu ũcio ũracagũria ũtukũ nĩwona aregire tũtige tũranĩria nake 22 nĩ gĩagĩthiĩ ũguo nĩguo gũthiaga wacagũrĩra ũrĩa Lucy ĩrĩkũ tondũ nĩnjũĩ nĩ arerorera reke nĩ ngũkwĩra nĩ ĩrĩkũ haya haya ona ndĩ airport kũrĩa Julius Nyerere hau ndĩrenda gũkuonera signboard kandĩkĩtwo plots for sale ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nona harĩa ndĩragũrire gacai right opposite he kĩrĩa rora banner ĩigĩtwo hau atĩ few plots for sale ndarigwo Ngai kũu to Kenya twendagia buroti bara ũthiĩ cirendio kũndũ guothe tondũ rĩrĩ nyona ihe nĩbo ndĩronire handũ na ndĩrauga atĩrĩrĩ nyone harĩa ĩrĩ hena yo ndĩronire handũ ĩragwo atĩ buy 5 plots get 1 for free ndĩrauga anjĩra atĩrĩ ĩno ĩha ana nĩ hatũikarĩte
Aha. Ona kikikiria. Ona kiria. Kiria. Kiria mwisho. Au. Kumutini waka. Haho. Kumutini. Tunegera wa muci hau. Wa muci gera hau. Wa muci ni ndakuonera hari uguthie. Ona no hingia munengera by the way. O hau. Yes. He. Atiriri barabara ino ina ku. Ina guku kawa ina guku. Iha. Okay. Very good. Yes. Good. Uri. Hena ndoiga no ndakondokeria. Tondu ni arata akwa ri. He. Ni arata akwa. Ni njui arata akwa ndi. Ndokeria arata au. Haya, nona mokirite. Mimi pana mchezo, nina waamusha saa hii. Reke ngwe baruthi. Nona hiko ciothe ugakorwo na murata wendete na mundu utangĩenda atigwo na thutha. Ũngĩthiĩ handũ tau nĩtuge wathiĩ handũ wahũra wa invest handũ kana wona wacoka wona maciaro mega rĩ. Ti ũtuĩka andũ amauga atĩ biacara nĩ thiri. Atĩ wĩigĩre ũguo ũkirĩte ki. Atĩ nĩgetha mũrata waku akonaga ũgĩtherema na we ndaratherema. Mũndũ nĩagucagia mũndũ ũrĩa oĩ kana mũndũ ũrĩa endete. Akamwĩra wa maitũ ĩ ũkanguonie gacĩra ke haha. No ũcio nĩguo ũrata ũrĩa wa ma. Ucio nĩguo ũrata ũrĩa wa ma. No ngĩona mũrata ũrathuna guoko atirenda kũmenya maũndũ twake ũrĩa wĩkaga. Wamũria ka yani na ngari njerũ karĩ kĩ ũrekire. Akwa no kũgeria mani. Ni God manze. Manze ni God. Ni God. No kũgeria mani. Rĩu wona mũrata ta ũcio rĩ. Rĩmwe ũkamenyaga reka rũta athiĩ na mbere wega. Rĩu niĩ hena arata akwa ndokeria. Na nĩndĩramatũmĩra mapu orori. Na niĩ ndamatũmĩra map ona gũcagũra no nĩngũmũcagũrĩra tondũ ithuĩ twĩ ground na nĩtũrenda kũhana. Yes. Na gaka tũmerie nĩ kanini kega. Gaka nĩ kanini kega. Kanini kega. Na nĩgetha tũmerie atĩ kaĩ na broti 57. Thaici tigarĩte less than 20. Ona ũngĩaciĩta less than 15. Less than 15. Na nĩ kanini kega. Imagine in 2 weeks we were half. Rĩu tũtigetie less than 15. Yes. Na rĩu twakiuga atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ gwĩtwo paradise. Yes. Koguo we are in Masinga paradise. Kabisa. Haya rĩu we ũtatĩtie mabu ngwĩciria rĩu we wahota kũrwo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na niĩ ndikwenda ũrwo nĩ kĩndũ gĩa bata. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhĩkahĩka. Ndirĩngia system-inĩ ya Kenya. I am still ndio system-inĩ ngũrũ. Ona investment ndio gũthagĩria kũngĩinũka tũngĩageria kuuga atĩrĩrĩ kana ageria thika road. Mohoro ma nahi nahi. Baruthi ndĩraingĩra system-inĩ ya Kenya. Thutha ũkiuma thabarĩ. Utazoea. Nĩraingĩra system-inĩ ya Kenya. Utazoea. Ĩrĩa currency ya kũrĩa. Ĩrĩa currency ya kũrĩa. Ndĩragĩtigĩria. Ningĩ nĩ wega ũkonagia ciana. Tondũ ũramenya ndũgũtũra ũthiaga nĩ ũgũkũra. Kanona rĩrĩ. Rĩu ĩno ithe ti ngiri. Kanona cio cienye handũ ũcionagia noti rĩ. Cigetwara kuo cigathiĩ hau igacoka. Atĩ thirikari cia mbia cigana. Ngiri ĩno yandĩkĩtwo ngiri mbia cigana cia Kenya. No gũkakurĩtĩra. Tiga gũkakurĩti. Niĩ ndĩ Mũkenya. Tiga kũnjuria ũhoro wa bũrũri ũngĩ. Niĩ ndĩ Mũkenya. Njurie maũndũ ma gũkũ. Nĩkĩo mũkũmenya. Wĩra njoke mathabu-inĩ hanya njoka kurĩti haha. Icio ngĩrora nĩ kĩndũ ciringi 92. Kĩndũ ciringi 92. No agwamu. Ngiri nĩ ciroka 92. Anyway, nyuma na idea. Uma na idea. Imagine wĩna noti ya ngiri kũrĩa wĩna ciringi 48 cia Kenya. Koguo wĩna ngiri igana cia kũrĩa ndũrĩ mũtongu bado. Wĩthĩ mũno. Twakuga mbeca na tũmĩkebe. Unogete no kĩrĩa ũngĩgũra hatirĩ. Twĩthiĩ Zimbabwe njiguaga kũu cikuaga wheelbarrow wathiĩ kũgũra mũgate. Pauline Keniaru, how are you doing? Good to see you. Hebu ngoja, amefika hapa? Huko. Na manya ni brother Banzi ndio itoa kule Siaro. Na amepatikana aje leo? Na rĩu kwaje umenye uyu tunu ni tuguka Siaro. No ugatwamukira. Kiwanja gĩa Siaro kĩrĩa gĩtagwo atĩa? Kiwanja kĩa ndege gĩa Siaro. Mena Beatrice. Mena Beatrice. Assistant ambassador. Uti mwaka mwoni wake.
Rĩu mena assistant. Na assistant nderiga kundu ni kuhe namba ya assistant by the way. Nigukuhe. I need to get that number. Okay, no maranjitha muno uguo. No mabudira matumira haha uguo. No tuthiete wega. Wa muciĩ tiga gĩtaithie. Ndiza network yakwa ndĩrĩ stable. Uwe sawa? Haya, ngale tũrũgama. Shoka. Wa muciĩ confirmanga namba ĩyo 29 ndikae gũthiĩ tũrĩ o haha. Confirmanga na ihenya. Haya. Thank you. And Jogu and Chris. Hey. Umuthi aka twina agenia batai. Ucio ni Pauline, and Chris. Ona Karuce. Gekuo. Atiriri. Karuce ni wari gano. Thina kuwi. We ndakariga. Tiga. Tiga. Ndukimenya Karuce nu. Ndikoi. Tau reke ngwire. Okay twaja. Tau nona we. We ona ngiorio airport ya kura cia ndui. Airport ya cia nejo ni okugugwa ka Google. Bana. Aba yani barothi ri. Yani no nginya okagugo nginya airport ya kire. No. Ndungiteithika we. Etagwo SeaTac Airport. SeaTac Airport. Thank you no ataithĩrĩrio ĩ. Ni ũrĩkĩmĩra tũkĩra. No. Etagwo SeaTac Airport. Aya. Ure. We wanyandĩkĩra SeaTac Airport. Tondũ ndikwenda gũkũgweta rĩtwa rĩ. Yandĩkirwo gũkũ rĩera-inĩ tene. SeaTac Airport. Na Pauline. Nĩ ingĩ makĩmĩũĩ. Nĩ ingĩ makĩmĩũĩ. Rĩu kũguo Njogu nĩngũgeithia mũno. Mena Karuce na Pauline. Nina rĩ. Nina nĩkĩĩ tũkiranĩire ũguo Nina? Na Veronica wanjire gũkũ. Gũkũ? Mĩtambo-inĩ. Mĩtambo-inĩ? Veronica. Na thikĩrĩria twĩna gĩathĩ. Atiriri nĩkĩĩ Veronica atũreheire tũnginya. We ndwokire. Nĩ tondũ waneanĩire. We ndwokire. No ndakinyirie. No wakinyirie. Thengio mũno tondũ mĩtambo-inĩ mwaigua atĩ niĩ ndaneo iheo ciake ndĩmũkinyagĩria. Niĩ ciakwa ndaneirwo. Ciakwa ciũragĩra njĩra-inĩ. Tini ndaneirwo twambe tũiguithanie ũguo. Ambe ũthikĩrĩrie oro ũguo. Tondũ nĩtũgũthiĩ kũrĩa kabũri gwa Veronica rĩ. Na nĩnjũĩ nĩtũkũbanga na baba tondũ nĩnjũĩ ona nyanya tũthikĩrĩria rĩ. Ndigagũtiga. Nĩtũiguithanie ũguo? Hatirĩ thĩna. Na ndauga ũguo Veronica akĩiguaga. No problem. Ndigatiga barũthi. No problem. Ndigagũtiga. No nĩtũgũthiĩ. Na nĩtũkũheana mũthenya. No problem. Veronica is one of our biggest investors. Mũrata ũrĩa wakwa wĩtagwo Rosaline rĩ, nĩkĩ atarĩ gũkũ? Ma. Rĩu ũrarikanĩra na ataku mĩtambo-inĩ. Ũmakagia barũthi. Aya. Wangũi ndũng'ũrecho. Ũnjikĩrie 50,000 tũgũtwarithio kahora. Ũnjikĩrie o rĩu na ihenya mũno makĩria. No nginya ũgĩe kanyamũ gũkũ. Hihi haha hakuhĩ na Masinga town. Ko gakiuga nĩ indo cigana ũgũrĩte hakuhĩ na taũni. Na nĩ njĩraga andũ aya atĩrĩrĩ. Ti kuga atĩ tondũ nĩ ũrarĩhĩra project imwe ndũngĩoya ĩngĩ. Ndũkanahe Ngai project imwe tondũ no ahote ciothe. Atarĩ barũthi. No gwĩtĩkanĩra mũrata witũ Karen. Nĩ ũkũringa he hĩndĩ erĩga gũkorwo atarĩ wĩra. Do you remember? Kegwe barũthi ũrĩaga atĩrĩrĩ. Na njĩra andũ aya Ngai. Rĩmwe nĩ ithuĩ twĩkagĩrĩra Ngai limitations by the way. Rĩmwe nĩ ithuĩ twĩkagĩrĩra Ngai limitations. Ngai akoragwo eteire rĩrĩ. Twambĩrĩrie ũndũ a take over. Then ũgatigwo na rĩrĩ na ũira. Wakuga niĩ ngĩambĩrĩria ona ndieciragia ona ndioĩ. Nĩ wendeke no ngenda kũgũra ngari barũthi reke ngwĩre wau nĩ kwamba gwĩka.
tambia go save umuthi githe gaitia milioni tetha handu uri save ciringi 10,000 na uge ici ngagura ngari. Do you know in a very mysterious way ngari no ukamigura ngari no ukamigura no gitoro ukujita moko mwirage ngai he ngari oi nie ndirenda ngari iume ku ngai nya bataraga ciiko na nikio twiragwo witikio tari na ciiko hatiri ni mukuo ugeke giko ngai akoerera na we rinjo ona we muiga ndanakwira wiki undu utari kindu no kambini no kona ngai nya rikia uguo niguo ngai arutaga wira ngikuru ni ndiragurire ni mburoti igiri sorry ithatu utari ona ki ngai hinya ni witikio urutaga wira na no gombere guku muno we mburoti igiri ini in fact tareke inde mutari ndire kamutugo ga kuoya mburoti imwe na ni unjui ngwiciria ni unjui kinya mburoti cio ci handu citai cirui mataitu ndioete imwe ndoete cigana cigi koguo ni wega ngutari hingo ciothe uragura mburoti handu koragwo na kamutugo ga kuoya at least a quarter mburoti igiri nyitanite na ningĩ njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ inyuothe mũĩ wega nĩ mwaingire kwa Marinathi gũkũ nĩ mũciĩ gũkũ gũkũ kwĩ mũciĩ na mũthenya ũmwe wa mĩthenya he andũ rĩngĩ no makauga Marinathi he handũ mwatũtwarire wega na tũrĩ mĩtambo-inĩ rĩ tũkĩrĩkia nĩngũmũririkania atĩ kwĩna igongona inene mũno rĩ thĩinĩ wa Kenya rĩa atumia a mbũri metagwo Goat Wives kana mĩtambo-inĩ nĩgũkũhe rũgano rwa Goat Wives nĩtũkũmũhe nginya wa atiriri ĩrĩ mweri cigana andũ ngirika mweri ndĩremenya nĩ August horera ũguo tata twendia mũgũnda hanini we nĩngũkũhe ngui kirete twendia mũgũnda reke twendia mũgũnda nĩngũkwĩra mũthenya wa Goat Wives na ngĩkwĩra ũhoro wa Goat Wives rĩ ngĩkwĩra imenyithia iria ciĩ mbere itũ kĩnjĩre date ingĩkorwo we ahead of me ye barothi atĩrĩ tathikĩrĩria ngwetera o date tu reason here kũrĩa mwena wa Bethlehem rĩ thikĩrĩria tũrathiĩ mweri 30 thikĩrĩria ngwĩre 30 anyita tũkiuma kũu ũguo rĩ tũroka mũthenya ũmwe tũingĩre mũthenya wa Goat Wives gwakorwo kwĩ mũthenya ũrĩkũ ndwĩke mathabu maku macio ndagũtarĩrwo nawe ĩni fanya hesabu ndona kĩrĩa ũtarĩ ciua ũkeragia tarĩ na parable aca we nawe ngwĩra maũndũ andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona tuma kũrĩa Bethlehem tũtĩ mweri 31 mweri ĩmwe na mweri igĩrĩ mweri 3 rĩ nĩguo twakorwo kũrĩa Utalii Hotel ũcio nĩguo mũthenya wa Goat Wives rĩmwe wendaga gũthima wone kana ndĩ sawa ngoragwo ndĩ sawa ngoragwo ndĩ ahead ũndũ ũrĩa ũrariganĩrwo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ no ahũthĩre formula ya gũkwĩra atĩrĩrĩ tũima Bethlehem tũrathiĩ Goat Wives which is true no confirm ndauga nĩ mweri 3 confirm ona Wairimu wake mania kwa mĩtambo-inĩ Veronica to nyaraigua they can confirm mũthenya wa Goat Wives o harĩa twandire ndinge kwĩhoka mũthenya wa Goat Wives nĩ mweri 3 mweri wa 8 kũrĩa Utalii Hotel atumia othe a mbũri kũu nĩkuo mũgacemania ndikuga atĩ nĩkuo tũgacemania tondũ ndikĩrĩ mũtumia wa mbũri ndio wa mbũri atumia a mbũri mũgacemania Utalii Hotel mweri 3 mweri wa Goat atumia a mbũri nĩkuo tũracemania ndauga ndikuga nĩ atumia no rĩrĩ ũkuĩte aca atumia a mbũri mũgacemania Utalii Hotel oiga atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria atumia a mbũri kũu nĩkuo tũgacemania mweri 3 na tondũ nginya wakwa nĩ wa mbũri nĩ agakorwo mũkamũrora mũno by the way nĩ egũka Yo na kika gũtwo na mbũri mĩrongo kenda na kenda agũtwo na 99 wenye kwa na 99 rĩu ihende rĩu no menye mĩtambo-inĩ ndirĩ ndĩrathiĩ kũu no riboti ihũrĩte ngamwĩtĩra haha mũgatica mwage kũndwara barothi no riboti ahũrĩte na nĩ riboti ihũragwo ĩkerwo atĩa nĩ kũiya njiĩte niĩ ndĩ na mbũri yanyu mũtikamĩethe oi mai anyway o ikinya o kahora rĩu rĩ maũndũ maya mothe rĩ nĩ maitũ marĩa twĩ namo o tũgĩthiaga na mbere haha ũguo rĩu rĩ thengiũ kũrĩ arĩa njikĩirie mabu
Yes. Na no wega advise mundu wona wa bari savuri ikagia deposit yo to tinene make sure no wana waigithia na kindu Harothi. Yes. Ndero cokerie mundu harori atiriri. Mr. Maina. Hata watu wako na madeni. Ati no mekura guku na uri. Of course. Ukwa kugura ugure niki. Atiriri twamutwire taito. We are not just here for business. You became friends. Actually, kone biashara turuta gore agirire. Tuko tu very strict and very tough. Niguo ona he mundu ngirako ndandikira uguo. Yes. Ndamwira ni watwikire murata witũ. Yes. Na ni tuwe ni uragurire Edeni. Wanyita. But we know ni tuwe maundu macio mothe. Tau muta heanaga example na Karen. Karen gutiikire twitwa mutigithia. Karen ninga gutiikire twitwa mutigithia. Ona kwina andu koraga atiriri. Nona project ira tau natuga twego riu uguo. Thutha ya gatatu. Na no oka biu. Okorwo gitari nake Texas, tugithie nake Miami, tugithie Marindi, turokanga Dominion. Na kwende atahirinya chocolate Atlanta, urigara chocolate sama uhorero uguo thirire ngirira niona hena indo ingĩ na Veronica getha itali ari Edeni ako niguo ndakuria ri ari Edeni no uyu Veronica is more than a sister to me. Okay. Agikinya Kenya no nginya tuonane. Wow. Hi. Honey Rosaline is our sister to me. Koguo ri mundu uroria kiuria kiu kana tondu ena thiri no agure guku ri ni ngumwira undu umwe tu ndukanetikira kuhitukwo. Yes. Na mumenye information ni turamwira haha ira from headquarter. That is it. Uthi headquarter by the way. Ino ni headquarter. Koguo undu rawothe turuga haha ri ni watho. Ndukanetikire kuhitukwo ni project ya Maryland. Na tumere undu umwe. Sisi tukisema hatutengi tunafanya. Mwanyita ndio kwetu wase makugatiri tumetenga riu undu uria ungenagia tumetenga ishamba tumetenga hii sisi tuseme tumetenga sisi tunasema tunakuuzia na ni uko na hii inatoka iko kwa mwezi kwota no agithia ni Lois Maina ndageithika muno Lois Maina geithika muno makiria na ni bataire kuingira kundu kuriku guku kuretwo Masinga Paradise ya 300 50 by 100 deposit to beikurukitie ginya 50,000 na magatora gwitagia igana no turuna tu ni kihoge gucokeria ngatho with 50,000 no wigire deposit Kenya benyeteria andu meha riu ri nyumaku uhe undu gwa okuga horo ariri gwatiri he andu mokaga inbox tukaranaria nao magatwari ugaru video na project ingi ndagurite Dominion media Edeni ndirarikia riu magwika atia amwira negegira kumakia weri nginya tukera tabitha ukidiru no uyu umenye twambitie thabari haria tukinyete hana koguo ndukae kumuhuragira thimu wanyitha koguo ni tuwe gutirithania nawe kahora tu no atwikire murata wanyita koguo ri Maria muda kugeithia na Kenya no wakiye nuri kumuteithia tu ucio ni ngumuteithia haya Redia wari na Barothi aria nani yes ucio niwe mwene maundu macio mothe aria nani wega mtinete tukwa turite content maundu mothe tukwa tu top content na mato kota twiraga mundu mato tukera mu yes department yo ajuria iyo ni department ya Barothi exactly yes Really? Maria muni akugeithia uga I see you too. Maria Wambui ona teka tiriri tamutumire nyamu ino ndiri na namba yake neni okay rekete mutumire makuro rikoja acha ni mukwa arega ne tuona ithueri mundu wetia maku mundu witu make sure wagaithio ndageithika muno tutia kile bitu kumuno ile mathaa maikire nyoni teka tiriri ta mahege kiugo kia riri thoma kamuhari umahe kiugo ndumira ndumeha mabujiga no ri thoma kamuhari au thoma kamuhari ndiko hana ihenya na ihenya niĩ ndiaga arĩa andĩko Ngai nĩ andeithĩtie ndĩmwethere arĩa andĩko hana ihenya mũno makĩria mũhorerete o hau
ngĩaga kamũhari ndĩigĩire orerai o hau andũ reke ngwĩre andũ gũkũ atĩ sijamaliza hiyo ingine si nitakuwa Arap Maprot no na si afadhali ukue Arap you should Maprot have so many plotters as much as possible as much as possible reke ngwĩre you see ona thĩinĩ wa Bibilia rĩ wona mũgũnda rĩmwe rĩa igai rĩrĩa andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno na Ngai meragĩrwo by the way arĩa meragwo mwakinya kũu mwĩgwatĩre nĩwona ũngĩrikana nginya rũgano rwa Edeni mũgũnda ti hĩndĩ wambĩrĩria mĩgũnda yambĩrĩirie tene koguo ũkorwo wĩna buroti nyingĩ kana mĩgũnda mĩingĩ rĩ ti mehia by the way macio ti mehia actually nĩ part ĩmwe ya irathimo cia Ngai gũkorwo wĩna maburoti maingĩ yes rĩu ũroria kana no ũtuĩke Arap Maprot rĩ twarirwo occupy exactly ũguo nĩguo merirwo by the way occupy no wega Gen Z arĩa marathikĩrĩria acha ona mangĩ occupy maigua handũ arĩa buroti maka occupy rĩ rĩu rĩ reke ngwĩre mũtumia wa His Excellency Deputy President rĩ ete gũthiĩ kanitha akera Gen Z atĩrĩrĩ occupy all the churches wona yani mathiĩ rĩrĩ mathiĩ metĩke gũcoka kanitha-inĩ matungatĩre Ngai makĩoccupy kũrĩa kũngĩ rĩ ma-occupy nginya kanitha-inĩ na ndonire kaũndũ kau ge kaũndũ kega mũno rĩu rĩ tũgĩthiĩte wega koguo rĩ we ũroria kana no ũtuĩke Arap Maprot niĩ ndakũrathimĩra ũtuĩke Arap Maprot maita maingĩ makĩria tondũ Arap Maprot mau ti mehia kĩu nĩ kĩrathimo kĩa Ngai yes reke ndĩmaikĩrie namba citũ haha nĩgetha ũrĩa ũtarĩ nayo rĩ akamĩgwatĩra hau icio namba citũ hau na Mr. Oi na inyuĩ mũrona ngĩtirĩ gũtũma mapu rĩ nĩ tondũ tũraria ũcio message igĩũkaga no tũrageria gũthiĩ tũgĩtũmaga ngwĩre he mũndũ warĩ Bible-inĩ nĩ ũmenya nĩ njũĩ maũndũ maya ma Bible nĩ ũmendete mũno na me cama he mũndũ wetwo Epaphroditus wa Google rĩu ningĩ kũu kiu aca ti kũ Google tondũ kiu no nginya ũkorwo nĩ Google wa Google rĩ ta ndona ta gĩcokere rĩngĩ ũguo ũtarorete hau thimũ-inĩ atiga kũrora thimũ tigana ũhoro ũcio mũtũme mabu aca rĩu ũracikũrora ũgĩcokaga na thĩ ũkĩroraga kengwĩre I'm always ahead of you ũrageria kũmemorize nĩgetha ũcoke uge rĩu kuona nĩ nyumbire rĩu wakĩnyita ũcoke rĩu ũkiuga ũhoro ũcio mwega yes ndĩrageithĩka mũno makĩria Lois Maina please wĩgwatĩre kanyamũ gũkũ ũmũthĩ rĩ no mĩerere kĩbarũ tuĩkaga atĩa tũkaga tũkendia haha tũkamera ona tũma haha mĩtambo-inĩ rĩ mũrimũ tũhũragĩra ũmũthĩ tũracienderia haha ũmũthĩ nĩ haha hapa kwa hapa kamũhari nĩ ũmaheire gatarĩ ho ndonera Epaphroditus atĩrĩretwo rĩu rĩ wow rĩu rĩ wega Veronica Gĩthaitĩ aroka rĩ kũhũkĩra thiĩ mĩtambo-inĩ ndũrĩ no ũgĩ no mwaka ũyũ we ndũkamake tũme mĩtambo-inĩ nĩ ngũkwĩra tondũ cendio citũ nake ndũtũtiganĩra mĩtambo-inĩ rĩu cendio atĩ rĩu rĩ package yake nĩ arĩ na tũ chocolate atĩrĩrĩ no ndeheirwo indo nyingĩ nginya ndiraririkana nĩrĩo no kĩnengera hatiarĩ no njũra no confirm kana haha nĩgetha uge ndiakinyire aca tandike nĩrarĩga ngĩamũkĩra package ĩyo kwanja harĩ package yakwa Ghana Reverend uguo atĩrĩrĩ I think so maũndũ macio mahĩtũkire nĩ wa maririkana yes taigua Queen Esther rĩu nĩ arathũkĩrĩria atĩ nĩ ndĩ challenge ya marĩtwa manene kũmagweta thĩna wake akoragwo akwĩ in and out niĩ ndimenya akũmenyeire maũndũ maingĩ ũguo Epaphroditus onake atakĩhota kũgweta ona mwĩti koguo tũticaga na maũndũ marĩa mangĩ mothe ona ndaigua rĩtwa ta rĩu Bible-inĩ narigwo ndaruta kũ
Moyo. Oh yeah. Haya, na njugire mundu ukwenda map ri nicio ndari na mbere na kumatumira he teka tiri Faruthi he mundu uretire where is that, send me the map please. Tamure ni kuona ngimutumagira map Mwana witu atiriri ndiamenya kana ni ngatheti yo muthi kugaga Thika ni iratuika city. Do you have that information? Oh my, Thika ni iratuika city. Ni iraheo charter ya city tere irahirwo Naikuru. Very soon Thika uko Thika city na ni gavana uraigire ungirwa ngatheti ni ya muthenya wa muthi. Nginya ngona thaa 13 nguthikagiria ngatheti gitoro Thika ni iratuika city. Okay, Koguo kuma Thika city incoming. Na nä tå rä ke twamerire ithuä tå thiaga nake tåtongoragio nä roho. Koguo rä uma Thika å kama tu barati ä mwe etagwo Thika Garissa Highway. Ndenda nä getha rä rä mä rä rä athikä rä rie wega må no aigue harä a tå rä. Yes, uma Thika å kama tu Thika Garissa Highway na nä barabara ä yo nä batä re gå korwo ĩtuĩtwo dual carriage. Umene listed gå tuo dual carriage. Koguo gĩtuo dual carriage gå ka mathuthurio ũkana ndagĩka 30 ũguo. Yes, wanyita woma Matu rĩ ndagĩka nini tu kuma Matu town, could be 2 kilometers or so, niho ingagĩrĩra Matu Kivandini bypass. Yes, ĩrĩa ĩrakũrehera Masinga, which is kuma hau gũka haha is less than 20 minutes. We Masinga town rĩ ũngĩũria mũndũ Masinga technical ona nĩ egũkuonereria. Wanyita akuonereria rĩ tũtikĩrĩ haraihu kuma hau he Masinga technical. Nĩkĩo tũrakwĩra ũngĩgũra haha wake tũ hostel rĩ ciana iria nĩ ikuona ha gũikara. Ũngĩigua ndũkwamba gwaka hostel wambe ũrĩme mbembe ta ici nĩ mbembe iragetha na ona gũkũ arĩ kũhandĩtwo mbembe actually. Ĩgũkorwo mbembe by the way. That is it. Ngwĩciria ndacokia kĩũria gĩake. Rĩu rĩ ngwĩciria 38-39 na ndũramera atĩrĩrĩ deposit nĩ mbia cigana? 38-39 rĩ tambo make hau wĩraga arata akwa nĩ kĩrĩa akuwe no gũtũmĩra mabu akwa nĩ kubuku. Faruthi ndũhore oro ũguo rĩu niĩ nĩ nduĩke overhero mũndũ nĩkĩo ndĩramera atĩrĩrĩ ona muona ngĩthiĩ kahora rĩ ndĩrageria kũ-accommodate andũ a marĩ othe tondũ ũguo tũtirathiĩ gũcokeria nyamũ ici ngari-inĩ tũrenderia haha mahali tuko haha no tũrenderia haha ũguo. Rĩu rĩ abo make ĩno ke make 38-39 tauga no kũhe mũndũ nginya nginya atũma map na nĩ yathiĩ na ũguo namba cigana 38-39 nawe ndamaki rĩ ũkandĩka hau nĩgetha kũhĩngĩcania maathani. Haya, very good. Imekwisha weka hapo. Haya, githĩ ndũrona anjĩtirie mabu ndĩrageria gũkinya harĩa arĩ no nĩ njereirwo. Ngwĩraga arata akwa nĩ bao. Ona nĩwe nginya bote. Sister. Thank you. Mbere kĩngwe rũgano nĩyo nĩ kama marĩ twin sister. Na mimi na ile ndĩ mahatha ndenda wone rĩrĩ the kind of a connection ĩkoragwo ho. Veronica maciarĩtwo me mahatha na inĩ ndĩ mahatha. Wow. Ndenda wone the kind of connection ĩkoragwo ho. Yes, no rĩu ciana ciaku ciothe nĩ ta mahatha by the way. We tiga gũthũkĩrĩria broti mĩaka nĩ arĩ gathĩna. Broti ici tũrendia na thogora wa 3,300 na broti ici nĩ cia thogora wa nĩ cia size ya 50 by 100 na cikoragwo cihũrĩte na ũguo. Broti ici tũkĩendia tũragũithia na gĩcicio nĩ 365. Nĩ ngari ng'una ta ngari ĩgaragarĩte. Imagine mũndũ ũrĩa ahũragĩrwo thimũ mũciĩ rĩu rĩ akoria atĩrĩrĩ akaigua thauti nĩ iharania akarigwo atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũraria atĩrĩrĩ by the way ndũrangũthekagĩrĩra ũraria ũhoro wa thimũ nginya ira mwenyewe ũraria ũhoro wa thimũ atĩ nĩ yagũa nĩ tũrambuga rĩu kĩratũ gĩake kĩrorwo wega mũno gĩtikore kĩratũ o mũndũ arĩngĩrĩa gĩtĩa me statement yakwa arateanĩria rĩu rĩ broti ici nĩ cia 50 by 100
na cihũrĩte ng'a na tũrĩ na thogora wa ciringi ngiri 300. Deposit no ũikie ngiri 100 no ũikie ngiri 50, balance ya mĩeri 100 na mĩeri 3. Yes. Rĩu rĩ, yes. Haili aya tapoti kali na perfume na itambaya cia yua mama itambaya cia twarirwo ka macaria aca by the way reke ngwire kabake gakuote na gitambaya no ari aruga hapana package ya gure na gitambaya baruthu watwaragira u warutwarire u kiene muneani goiga warutwarire u na hendo akawari singu mwene muneani goiga hendo akawari singu no aca kiruga no report uhurite guku rĩu muneani wakwa rĩu no akĩigua itambaya ciothe ciĩka macaria cia harĩa karĩ ndundu karĩ ndundu kwao wito thie kanyamũ getagwo karĩ ndundu tigana nakuo kanyũmba kenete koĩ kegwe witagwo rĩrĩ ine weteire mũno nĩgetha ũkene rĩu tigana nakuo niĩ ndĩ wa Mũrang'a karĩ ng'a niĩ ndĩ wa Mũrang'a tũkĩhete ka macaria metumi ndigi magũrũ itambaya nĩ ciagĩthire ũguo aca onake no confirm hatirĩ gĩtambaya tondũ rĩrĩ aya andũ arĩa mena rĩrĩ andũ mangĩtwarĩrwo tondũ niĩ ndirĩ acia oye ndakũiguĩra tha Haruthi, yes. Tũngĩthina inya tũthiĩte na ũrĩ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 haya koguo ũcio mũrata wakwa oya ithatũ tiguo ona namba 40 ndamĩkĩra haha mũtandao-inĩ ona harĩ na andũ mehaha ndĩrageria rĩrĩ gũthiĩ ngĩtũmaga akina Alice na kutumia kila kitu sahi adomire tene mbona magweta adomire tene. You see the problem with lost generation, they are a bit slow. So umetumia Recho, they are a bit slow. Umetumia Esther Wajiko Kinothia, asa umetumia Elizabeth, umetumia Miriam, ati kinesta ne janzi igira plot please unani de wa Mogab wewe abo ni text Mariam nigetha ngigĩa namba yaku ndikĩgũgũtũmĩra kũ rĩu mburi text ndamutumira mabure kiri mwire ni how much deposit ni how much tibe yarenda nona no ni yandikira niko nayo na riri ni jikaida muno tondu riri ndirathie gutuma nikenda kwa kwenda tofauti ya millennial na lost generation. Oyo producer waku wajira ati finesta ni ati ni kiria ni Gen Z uyu utoi finesta uyu inyo le mwe lost generation ona u mwana mwe finesta wewe found generation ure ngwiro maheka muhari nigetha hote gutuma riri nyamu cia haha no ni ndiragituma tukiria story. You have a serious problem. No. Wanaume we only do one thing at a time. Tony de Motubia. Wanaume we only do one thing at a time. Kwa mama ndio ndera kugai. No ithuĩ nataka ũndũ ũmwe thikari. Wagithio nĩ rĩrĩ. Alicia Swakarende. Ariga kĩbaruthi ngithirie maina tondũ nekĩra ... Alicia nyũkũnda njuge Alicia. Ekũra mwana wa Dubai. Ja. Ekũra mwana wa Dubai. No nyajete nyenda guhotetwo guku. Koguo. Aya. Na I want to address you Alicia. Not Alicia kanini. Alicia wendera ku address. Ndagona ga TikTok. Ndera ku address Alicia. Gĩtũmi gũkorwo ũtarĩ gũkũ rĩ. Ona ndingĩmenya nĩkĩ. Mariam ni text. Tarumira namba ya Mariam ndĩ mũtext ya rĩni. Mariam gĩthire nake ino. Ni text tu please namba yake tondũ ndarakwĩhoka wĩna ndirĩ. Wewe. Utamutuma ngiri ihenya. O ithano kwanja. Mambia cigana. Ni pesa theri. Kama cicio. Ngiri igana cia Tanzania. Kiria ate gigana? Tiga gĩcambio. Gĩcambio. Oya na beno. Igwe ate joy. Handũ ha uni text. Kumĩkobio kegũtumire baruthi
magari wona Teuga copy ring paste. ngwire Guta istira na mbere gwenda gujikirika ndio ndamenyeria guikia. Ngai ngwire ndi mwire andu wikania mundu uyu urabatara neema nene muno ya Ngai. To ti muhuthu. No ta imagine mwiroreri ugiturora ni ndokire haha ndi muceke. Thaa ici hana kamzai. Riu ni tuhanaine nginya mundu akimenya maina no tuinamiire. Riu ukauga atia? Mucera na mukundu ni ha. Riu mukundu no na mukundu kunu. Ukauga ati mucera na mumo. Ndukire hana kamwana kanini. Riu hana. Riu ndaikarania nawe ri. Tona toina maithuĩ ri. Mundu amenya Mr. Maina nu. Wewe ya tuinamuke. Oya na mbeo ndagutumira. Nikutumia. Haya Ruth, nakutumia tu sahi. Fikiriria. Tell Mr. Maina, all packages had 2 sets of perfumes and 2 handcuffs for your dear moms. Riu unjire atia? Abatige. Acha. Veronica nie nguhura thimu ha mitambo-ini thimu twai nake nie nguhura thimu ha mitambo-ini tukiana ndeto cia go twice tukuhura mitambo-ini please tugure abio to ma kusuka niguo ndiohaga niguo ndiohaga ngithie riri ngithie njumuia Wewe ndio mimi mali ya mafuta ndio wao hiyo abakia. Reke ngwire Ngo kwina sta matharau. I feel sorry for Wanyambura kuhota wikarania na Faruku. To kwina sta rauga uguo. Ni njuri andu ingi marauga uguo no riu ri. Ari ku. Ai. Oye, ukubaga muno. Oi. Riu ri. Umuthe by the way ri. Turendia live one on one. Hatirora uthi gutuma mapu baadaye. Turatuma oro riu. Wona twagutumira ri. Tukiuga tuigire ngari nyu kwambia kwibanga ho wa deposit. Oh yes. Sorry, koguo haha turi ri. Haha ni horo wa booking. Taigwera cho. Ati ma igiuga no tung'ethanĩire no tung'ethanĩirie mukawa no ti kamera-inĩ tondu we Faruku no akũingĩria ũrire. Niĩ na niĩ. Ithe mũtiona ona ine neema ya Ngai ngoragwo nayo gũkorwo nĩ nyũmagĩrĩria. Mũndũ ti mũhũthũ no niĩ Ngai nĩ ahete ũmĩrĩru ũcio wa gũtindĩkana na mũndũ ũyũ na tũgagĩthiĩ nake wega mũno. Arĩthire ke mapu yũke oro rĩu ngwambĩrĩria na ũndigie na ũrĩu. Igwe. Na ndakwa ini uka wĩyarĩrie. Kwanja rĩu ũrete kahinji ga kwĩyarĩria. Tondũ kwĩyarĩria mũndũ akinya mĩaka igana. Ũrĩ Kwinesta. Sawa, Kwinesta nĩ Gen Z. Kwinesta holiday. Ni holi exactly. Sawa. Thank you. Rĩu kwanza mũrata witũ nĩ atũma nginya deposit. Ndĩrenda ũmahe kamũhari tondũ ndĩrenda gũtũma rĩrĩ. Nĩ atũma nginya deposit. Okay. Good. Ũguo nĩ gũciĩka. Kinya bĩndũ na mapu ci haha. Ũmũthĩ tũraciendia one on one. Msema kesho ni muongo. Ndio kuamuka, what's happening? Jenjaja. Oh, Jenjaja. Ina thina waku ni umwe. Ndĩrahota ku multitask. Rĩu ndakwa Jenjaja watiga ũrĩa gwĩkaga. Eka ũguo ĩ, mu address. Ndiĩ kana muona thĩna ũrĩa ngoragwo naguo haha tũmũiga niĩ ndĩ thĩna. Niĩ ndamwĩra arekia thimũ. Na niĩ ndĩrahota kũruta mawĩra macio mothe me hamwe. Na irauga atĩrĩrĩ, athuri mombĩtwo atĩ ndĩrĩrĩa kiugaga ũguo. Ũndũ ũmwe rita rĩmwe athuri ũguo nĩguo mombĩtwo. Ndĩrona namba gũtiga mothe. Athuri tũmbĩtwo atĩ we can only do one thing at a time. Oh yeah. Ũndũ ũcio ũtheka. Ũguo nĩguo athuri tũmbĩtwo. Yes. Unamũkĩra Jenjaja. Aria nake then. Ai. Oh, nĩ ndĩ namba ya rĩrĩ tiga. Ya Mariam.
tu na Mariam ne ndamuona na baka na ndia kwa okay ando jikaria rundu mapu horo riu tugatire baruthi wona ha turi ha ne riri uga mbura tire kwenda tume book ko haha ri within the week ri mundu akorwo akimake the deposit niga tumenye kana tugacoka hindi wengi kana hindi wengi tugakorwo tugithie tukimenya ni atia mwena uri ungi na andu othe ya Bethlehem City Malindi mweri 30 niguo twina Investors Day na maundu mothe nginya SGR kila kitu iko sawa na twakinya hau ni tukumwira the progress ya Bethlehem City nigetha mumenye haria tukinyite na nitukumwira nginya progress ya kuria mwena wa Atlanta na kuria mwena wa Eden Estate Konda macio mothe mwikare mitambo-ini na please mundu wothe ndiratumira map ri ndagutumira map ri broti yothe ukona imaketwo green area available uthi na ri ndiragutumira ugicoka uthi kurarora ri ukigwa baruthi na Kenya cia buko mwena uyu ungi koguo ndagutumira map yo ri please njira na mbere wa choose iyo ya green tukame mark tutige ukiriha deposit na ni ndi matare nuona wa reserve tari ucio reserve 22 na ndari riara-ini thaa ici na ni thire itoigite reserve ndio yokire kuga atia koguo ni nguga andu meketa Veronica a reserve thatu na acoka atuma deposit immediately haya riu ri kedu na mundu retwo Recho Jenjaja ri ni ageithanirie ndu uramugeithika thire kumugeithika waje wahura stop ngwenda umugeithike ukiandika ugituma mafu nigetha hitie ni mutegwa ni ndirakuhitia niki kuguo tondu riri athuri marutaga wira umwe one thing at a time no gaga macaria kana kari ndudu kari ndudu ko na inyo ko njira ni kari ko ni ngumenya igweta atia kaka tu kau abuni kubuja jaribu useme tondu yarikana ukanyua ki kari kau niki ni mutararikana ndiga ngumugwetera keta atia kari tu kau no wachana na hiyo nie ndi wa Nairobi no gicagi gwitu ni kamacaria no tuthiete wega kamilori kana na ndiko ndatumira andu riri kanyamuke haha uguo iguru no nyigire Google ndungikona kwina kana go mutumire map aca ndi mutumire kada fifi massive no uga boy wandika no uga ndoge makenagira bara tariri ta GSU ziri kura Gen Z ngio moyo we no ageni amoyo we ure kenya bedume mabu haho uguo ndume Jenjaja twi Masinga Paradise niho turi na buroti ni muthira irathira ko wapi huyu ikaya ndikuya na he mutumia ungi murataga ko muno witagwo riri ari Jane Karuri ndiko ucio nake ni best yakwa tukiaragia ona Triza etagwo Triza u Triza Triza riri ucio ndingi arui ucio ndamenya nie ari mu Bethlehem ari Jane Karuri ri u ni best yakwa ye ore best yakwa ni ari Sigaveni mama tumena map ari Jane ri aya nyandu aria magituma nyigire ndege Kenya nyumagare thie ndimone ndibageithe njoke tigana visa kundi nayo nona by the way kone visa kuna ndo ingiuma guku gathie ngamageithia na ngamatwarira kiria mutu wa ngima kura mutu wa ngima koguo turoimire Kenya turamenya ati Zanzibar ni bururi mwanya na Tanzania ni bururi mwanya exactly na kwina wa president yeri no inyi muyo umwe wa Tanzania
turerirwo president wa Zanzibar wata ni mwana wa riri etagwo Munyi igwe ate Munya ti Munya we nawe asa Ali Hassan Munyi ewe ale sijari Karoli ugaitheka muno we hari uri na kugotea mam none uyu ani marika makwa riu maya mari marika makwa tana na dad Karoli let me tell you something atere murika no gwetana ewe no igwandira nyondo waku reke ngwire Karoli he meke gakinya wainuka gicagire mathi waku na mutheri magitana marito mametanaga ri ukarigo gwatiriri kai gwathiri atia tondu andu mariko kurari macokagio wendo uria wakiambiriria thogothoko ciukaga ri nona marera no thogothoko cikoragwo in fact no njuge maticokagia wendo no niki metanaga maritwa ria mundu Wangui no ria mwareragwo ri etagwo nyina wa ng'ania no riu etagwo ritwa riake o uria etagwo ri ahikaga atagite twana koguo ri uguo niguo guthiaga ukaigana nyumba ukaigua metanite Nyasuguta ukarigwa atiri ni bani uretwa Nyasuguta na umenya riu ni hori riu ni hau ni hodi tondu ngiri mukuru biu ni ngurite biu Barudi uri na tondu Alice nyo natwirorera ri Alice ndina mucemanio nawe tondu nie ndirenda umuthe njugire arata akwa othe akwa no wonire ngwandikire ka message you are one of my best friends uko no wonire ka message gakwa ukamenya we uri umwe wa arata akwa uko no wonire ka message gakwa na eko wonete ka message kau no gakiroro uguo ikuga undu haya riu ri tumari ati Mr. Maina hata sijui Masinga ni wapi ye sisi areke gutaria Masinga kuri ri wena ofiri ukunyita njira Thika Road uke nginyo o Thika town wanyita Thika town ri unyite njira ya matu o ikikuruka hanini kuma matu town ri unyite barabara itagwo Masinga itagwo Kivandini bypass werekeire Masinga dam wona waigire Kivandini bypass haria ugukora Masinga town umenye ni wakinya thini wa Masinga Paradise tondu kuma Masinga town just a matter of 3-4 minutes ukore thini wa Masinga Paradise na Masinga Paradise hakuhi muno na Masinga town na hakuhi muno na Masinga Technical College guko ni block ya 50 by 100 turendia thogora ciringi 3 ukaiga deposit ya 50 na haha turi tiri ni red soil na inyu moyo horo wa red soil nyambe mutari hanini red soil nginya ni guragwo na ni yendagio ukona mundu atumana rori cigana ona athie thero red soil athie agaita gwake tondu red soil ni ta thahabu kuona mugunda wina red soil ugacokeria Ngai ngatho muno tondu mugunda wina red soil gutiruta urathie gwaka agiko tiri urutagwo nginya ihiga riri kinyirirwo no red soil no kuhura bio koguo macio mothe na mangi maingi ngwiciria Cecilia no amenya kuria turi riu ino ndio rathenia ri kana maikirie mafu makabuku mwana uyu koguo raku ni kuhanda ni buku ni bukire no makite diba riu we raku ni kumaka haya mugagetia Barudi gake makagi oguo ndirakiheo wira ucio ndaheo acha mukamwitia mafu mugacagurira mwena uyu ageka maka marabo idiriri ndire no esta we mugi tondu ari teine bro video ya oho hana kanyui na gwikete ndorete ngauga atiriri uri bro ticio haithuru we tabe mu address ni ndo deposit esta kinya ora bokiriro mumero Kenodia upon our last conversation
in the last 24 hours. Neti COVID twera in the last 24 hours. Yeah. We can deposit. Yes. Anyway, but then mundu wothe urari serve muthenya wa umuthi akiri to Esther mwenyewe mundu wothe ona taru kuri matumite as we speak tau tocio watuma na ndenda riri taru akwandikira na arisabu ri ugatuma message haha uguo ni ndu wa follow up ya kumenya riri ino ni ang'ania ino ni ang'ania no tu ri ucio mothe ndikira hu nigetha riri ugeka ati nigetha ndahota kudire ngore ni oneanire ari zigathonire muneire ucio tene. Okay. Kenyene iyo achagura kana ni thito ndi ni githiro na setari ho. Iyo ndagwikeria hau. Kenyene kana iho. Unagereo. Iho kweli. Iyo ndamucagurire no. Oh. Munagereo. Ndamiona. Ah, okay. Haya. Hena riri. 36 go TV to ni achagura ni Mariam. Mundu kwa hau kwa raibu-ini o mothe ni kuigua kaigua Masinga Paradise. Ate Faruthi. Tareke to tureke Queen Esther Matinie ni uyu. Ndeka ate nie. Queen Esther umenyanie ni igogo de mutetezi wako. Ona ria guthukite atia. Nie ndugamaga nawe ta mwari wa maitu ria mukuru. To tira munini. Ni ndugamaga nawe ta mwari wa maitu ria mukuru. Ngarugama nawe ona maundu me maritu. Koguo menyage tinie ni Faruthi. Riu ri he undu mwe turekire last week twina Mr. Maina tutanaima bururi-ini unoka address ta mundu rokire ate unoka address tu mundu rokire andu amariga gwatiriri oha turai Tanzania handu tunguthii maguru ni keri ni wamenya kwi mundu utari wakira nginya ha Bunda ya Namanga mundu ranje ni urona haha in fact korwo ni okite gwa bururi studios tugithie na nyuki ni angiwe na nyuki neku as we speak doi na nyuki neku as we speak doi akani arakoreire Investors Day akani akoreire Investors Day ndangiwe na nyuki mwabatha ihana maridi ni ithuĩ tutumite akamenya umuthi ungimuria moro iku wandu yagatirika na ukimu address wabe weji address na ucokire maradi gatho bado Niki mara ndugu yao twana nyuki ni ngai wabangite we bagirwo no turathi we bagirwo no waku nginya ni Neri kwanja ndirakuirwo ndi royo wi royo ndi amenyire ekaidi mwiri andu a ngai kungihake kamuka buku VIP na royo tondu twakuirwo royo ri urareherwo kindu gya kuria utekurio kana kirarihwo ukaheo password ya wifi na ihana rumu iria cietagwo deluxe wihota kuona iria wega wi ha iguru nuna guku thiri kwa economy ri wa mbere wakorwo torona ndurokio na nikuo ndindo irendio I've never seen that. You have never seen that? No ndirakenire muno ni icera riu na matiwe thabari yo irarugamirwo ni CEO mwenyewe 100%. 100%. Tondu ngwiraga atene Baruthi uratanyura ikiro niguo uratanyura ikiro Nuna turathire turaria maundu twitu twega turabanga maundu twitu wega turabanga tureka kindu gitagwo factory reset riu nikio murona twe very energetic mungirikana last time ri Baruthi na masimu ni uru kanua sorry aina masi kanua aragia hoereire oguo twathire kuria ranjiri ni ukuria ni ukunywa era Ndio kana urona mundu wendete kuria aigeirwo nguku metha iguru na ngima iri endete biu kamuria nyo kuria ni ukunywa urenda ati ndenda gukoma no ni tono nginya oke wira ri riu athiri undu ungi tono nginya oke wira riu niko turagithite nigetha riri tumucokie kindu gitagwo factory reset nikio murona twina by the very energetic
Turu turokire na riri na hinya mweru by the way ndie kana mwana uti turokire by the way mwana uti turokire na hinya mweru atutireigwa kuinuka tutigwo kuinuka na tiete maandamano marathuthija aca nĩ sawa na wewe ũrokwanĩra mathĩna maku mothe tutigwo kwanĩra mangĩ macio nĩ maiganu nĩ mũrata waku wa gĩtĩ kĩa mbere aca nĩ tũmwendete mũno na rĩmwe nĩ tũ understandanaga tondũ twĩ biacara-inĩ ithuothe na nĩ ngũririkana hĩndĩ twathiĩte kũrĩa Egypt tũgakuama rĩu rĩ tareke nyambe rĩrĩ tareke nyambe address mũthuri wĩ haha waingĩra haha ĩ na nĩ njũĩ ũyũ nĩ corporate ũyũ akoragwo arĩ corporate haya ũi ona nĩ bahati teka ta mũandressage hau ũguo ĩ ndĩmũtũmagĩre mambo haha ũguo ndio nĩ ũkorwo agĩthikĩrĩria na nĩ gũtarwega wĩre maina ũi mbũrĩ kũrĩa twarire itambaya gutu wa matanoka niĩ nĩ ndakinya report umbũre wega ĩtambe ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ ngũtua yani ĩcekete waku nĩ ngũtua tũtiũĩ wega no no ũkũrĩ nĩ ngũtua ibu ĩno nĩ mũtumia wa mbere kũngĩkorwo he handũ nĩ mũtumia wa mbere rĩ nĩ ngũtua na tũtiũĩ reke twetere igũrũ ĩko wake nĩ mũrutĩre mbũri tiramakania nĩ kũrutĩrwo ti icio ona thĩna nĩ ũmwe ũkorwo wanahika ũkora mũthuri ũcio akĩhikia ũngĩ mũtiaranagĩria yani ũrandũra secretary waku maũndũ macio mothe nĩwe ndio wĩra rĩu kuga nĩ tumire harĩ we Ngai arogũrathima na agũgũteithie tondũ rĩrĩ gana ndwĩkaga kwĩna igongona ta rĩu rĩkuo rĩu rĩ tuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Ezekiel wa mbere mũndũ gwĩtwo Ezekiel riboti cia gũkorwo Thĩka nĩ ĩratuo city ciĩ mĩtandao-inĩ koguo no ũingĩre kuo cirore Thĩka town very soon ĩgũkorwo Thĩka mpaka nĩ ĩikara Thĩka nĩ ngũru nĩ Thĩka nginya nĩ Thĩka stadium by the way nĩ kũrĩ golf club part of the estate iria ciĩ hakuhĩ na Thĩka nene mũno makĩria nĩ ta Gĩthingiri thiĩ kũrĩ Thĩka Greens kũrĩ ona golf Thĩka Greens kũrĩ ona golf ĩngĩ Thĩka is worth to be a city wanyita rĩu koguo mũgĩtara Mombasa city Nakuru city mũriugaga Thĩka city wanyita rĩu andũ othe a Mũrang'a please no mume Nairobi mũcoke Thĩka mũkũrie Thĩka na tareke ngwĩre Mr. Maina hingo ciothe ũngĩigua handũ haratuĩka city nginya value ya handũ hau na kĩrĩa kĩrigicĩirie kĩambagia kwambatĩra Thĩka ĩyo nĩyo tũraiga mũndũ gwĩtwo Ezekiel ũkiuma Thĩka ũke haha matu na nĩ ũkĩũĩ Thĩka Garissa highway nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩtuo dual carriage tiga nĩ delays na wona yatuo dual carriage gũka matu tũrĩũkaga na ndagĩka 30 very fast tondũ ũngĩrora barabara ĩyo kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atake almost 45 to 1 hour gũka matu nĩ kĩndũ gĩtagwo congestion tondũ nĩ barabara ĩkoragwo ĩ busy mũno na nĩ two way ti dual carriage nĩ two way o two way ũcio rĩ nĩ ũtũmaga no nginya overtake kwehana by the barabara ya Gĩtengera kana barabara ya Mombasa road kuma harĩa Machakos junction gũikũrũka ũguo no barabara icio ciatuo dual carriage cihũthagia system ya mĩthiĩre kabisa wakinya matu immediately after matu I think about a kilometer or 2 kilometers nĩ ũkuona barabara ĩtagwo Matu Kivandini bypass wamĩingĩra ndũkũnina ndagĩka 20 ũkinye Masinga town wĩ Masinga town na Masinga technical wĩ Masinga technical rĩ just a walking distance ukinya mũgũnda 4-5 minutes uko kwa shamba Masinga technical tũgĩũka mũgũnda tũcemanagia na ciana ikiuma cukuru arutwo a college by the way koguo ũngĩoka haha wake mwako mwega arutwo ciothe no ma-occupy gũkũ na wagĩa na andũ a gũikara gwaku mburati ici tũrendia 300,000 nĩ cia 50 by 100 na ina title na nĩ inclusive thĩinĩ wa bei ĩyo deposit 50,000 advantage ya wĩkwa Maniland ona ũngĩkorwo wĩna project ĩngĩ ũgũrĩte ũrathiĩ na mbere na kũrĩha no ũretĩkĩrio kũingĩra gũkũ gũkũ thimũ tũhingĩrĩirie rĩu barũthi rĩ tondũ mathaa mathire mũno rĩ
Ningĩ ndokwĩra andũ acio othe maraiga deposit atĩ nĩ wega tũkiuma haha rĩ nyambe ndĩmere nĩ harĩ tofauti ya kũ-reserve na kũ-book. Tondũ kũ-reserve rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ njigĩra nĩ ngũrĩha, no kũ-book rĩ nĩ hĩndĩ ĩraingĩra thĩinĩ wa system atĩ plot ĩyo nĩ yaku na ndĩngĩenderio mũndũ ũngĩ, no hĩndĩ ĩrĩa ũ-reserve-ĩte na ndũ-book-ĩte rĩ bado ndĩkoragwo ĩingĩte thĩinĩ wa system. Koguo nĩ njũĩ twauma haha arĩa othe mabuka nĩ Alice no Mariam sorry 36 let me check number mwana ũcio witũ rĩ abatĩire ũguo tondũ ona ngata atarĩ tondũ warĩ 36 hapa okay mwana ũcio witũ rĩ nake ndamenya ũkũmũikia haha tondũ ũcio ti we mwe. Ore ndathi kũma address rĩ bro ndĩrekera gũthira no mwana ũcio witũ Ezekiel ũkũmũikia hau tondũ we nĩ ti we mwe. No kone ya confirm rĩ tondũ ũcio nĩ tũhanaine ũcio yaku ithuĩ ti kĩmwe. Kone ya confirm rĩ tondũ hau irĩ kwanja kone ya confirm angĩakorwo mbere na andũ aya Ngai rĩ nĩngũrika hĩndĩ twathiĩte nao kũrĩa Egypt na Israel na ndikana nĩ twĩkira rĩmwe tũmere tũcere kũndũ onao rĩu cikũngerea gũthaka atĩ tũthiĩte nao kũrĩa Zanzibar andũ aya andũ arĩkũ aya matwĩroragira na by the way barothi rĩ tareke ngwĩre ithe nĩ tour company tũrĩa ambĩrĩria. Let me tell you actually ndĩrĩ na that idea rĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ta hĩndĩ ya Christmas rĩ tũbange in advance tuge ta gũtagũta Mombasa kana Malindi kana kũrĩa kũngĩ tuge atĩrĩrĩ mũndũ ũramenya akorwo Kenya no rĩrwo gatũjoin that day tũgakorwo tũthiĩte kũ-enjoy kũndũ fulani andũ marĩhe in advance. Ona mũndũ ũramenya Malindi nĩ international airport mũndũ no ume kũrĩa rĩ agwe Malindi direct kana Mombasa ona gũkĩrĩ mageraga rĩrĩ via Doha na via Ethiopia. Yes na ũngĩrora Malindi nĩ kũrĩ wing ya nginya Ethiopia Airways koguo no na sio tũgĩthiĩ Egypt rĩ gũkĩrĩ aciari marĩhĩire ciana ciao kũrĩa aciari marĩhĩire ciana ciao atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe wacagũrire namba 36 tondũ ndona ũyũ nĩwe okay. In fact if we were to go by the map ũrĩa hana na reservations icio mũngĩrĩha tũthigĩtie kĩndũ kĩnini mũno barothi ningĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ haha mĩtambo-inĩ atĩ as we are talking rĩ assuming mũndũ wothe waigithia plot yake nĩ akũrĩha you have only 5 plots remaining. Aya na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ ona tauma haha rĩ mũndũ ũtarĩhĩte rĩ nĩ athiĩ na mbere na kũrĩha na tondũ gũtukire rĩ na nĩ kũrĩa angĩ megũkĩra nĩgetha tũmatigĩrie icio magũkĩbuka rĩ nĩ kwatũma andũ maũndũ maigana ũna nĩ ũndũ maũndũ marĩa me mbere itũ. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa kũrĩa Bethlehem City mwena wa Malindi hĩtũ ndindi cianyu ciothe ndamwĩre ciĩ tayarĩ na maũndũ mathiĩ magĩrĩte na deadline ya gũtũma representative yarĩ 10 na andũ magĩtũma andũ na mũthenya wa ũmũthĩ I can confirm atĩ booking ciothe cia SGR nĩ ciĩkirwo. Ũguo nĩ kuga atĩ tũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩongerera thĩinĩ wa group yo rĩu. Very true. Tondũ tũrendaga andũ mathiĩ me hamwe na nĩkĩo tũheana deadline tondũ andũ megũthiĩ thabarĩ nĩ mendaga gũkorwo mena karĩko gaitũ karĩ ka 10 na andũ magĩtũma naguo mũthenya wa ũmũthĩ list ĩyo yothe yacio mara propose nĩ andũ ao nĩ mbukĩirwo ticket ciothe cia SGR cia mweri rate cirĩ ofici-inĩ ya Maryland. Koguo akorwo nĩ ũratũmĩte mũndũ waku ticket ciothe cirĩ kwa Maryland no mũndũ ndakagĩre tũgaciheana today morning andũ makorwo moĩ ũguo na mĩbango yake nayo no tũrathiĩ nayo na mbere kuma rũciũ barothi nĩ kũbanga kũrĩa andũ magathiĩ gũkoma tondũ andũ nĩ makarara tũgire nĩ 2 days 1 night nĩ kũbanga kũrĩa andũ magathiĩ gũkoma na maũndũ macio mangĩ mothe tũkorwo tũkĩmwĩra na tũkĩmũtarĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere. Title deed cia kũrĩa mwena wa Atlanta itigĩkinyĩte Maryland no nĩ cioetwo
wow itikinyete Maryland no ci moko-inĩ ma mũndũ ciĩ njĩra nĩgetha inderigwo actually ũrĩa gũthire nĩ atĩrĩrĩ maandamano no meauma everywhere koguo nĩkĩo gĩtũmĩte gũkinya kwa Maryland no nĩ ũramakia rĩu gũtirĩ taitũ ũtarutĩte tondũ nginya cia endeni cia wabici gũtirĩ taitũ nĩ mũbarũthi tiga gũkũ tũrendia gũkũ Masinga Paradise na gũkũ reke ngwĩre process ya gũkũ twĩkĩte yothe tũkagĩa nginya na parcel numbers tũngiuga ũmũthĩ ũyũ nĩ twahinga Masinga no registration tũkambia gwĩka ya taitũ icio koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũrauma Bethlehem tũthiĩ kũrĩa mwena wa Atlanta tũthiĩ Masinga tũthiĩ Eden rĩu rĩ mũndũ agenda nginya wĩna ho nyonaga hunjia rĩ nĩ maigagĩrwo tũmaĩ haha nĩgetha mũmero warehe thĩna akamĩria no korwo wĩ host kauni nayo no host ya ni na ya no rĩu rĩ haya koguo rĩ tũrauma Bethlehem ndikakũndirikania kĩũndũ tũrereirwo kũrĩa Zanzibar tũrandũ tũkĩrĩa ngima we tigana ndeto icio we tigana ndeto icio we ciĩ nĩ irumi haya rĩu rĩ tũrauma Bethlehem tũthiĩ kũrĩa mwena wa Atlanta tũcoke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Eden koguo rĩ nĩwona ndagĩka ĩno mũndũ wothe hihi ũrakoretwo ena ka balance mũndũ nyambia kũmenya atĩrĩrĩ program itũ ũguo nĩguo ĩhana na by the way mbere ya tũkinyĩte nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa Bethlehem nĩ tũkũheana date ya Atlanta na date ya Eden tũgũciheana mbere ya tũthiĩte by the way andũ makorwo moĩ nĩgetha rĩu mũndũ akorwo akĩmenya na taitũ cia Eden wona ciakinya moko-inĩ maitũ rĩ nĩ tũkamatũmĩra nginya mbica nĩgetha mũndũ athiĩ kũmenya atĩrĩrĩ taitũ rĩ ciĩ tayari na nona he mũndũ ũragũthia the last minute na taitũ ciake ciĩ tayari nĩguo andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai in 1 week's time na bende ndĩreciria atĩrĩrĩ nona nginya kũrĩa kũu Atlanta ndĩreciria we have about 4 plots Atlanta we have about 4 plots hena andũ meho macereirwo tondũ nĩnjũĩ taitũ icio cingĩkinya ũmũthĩ akorwo cigũkinya either mũthĩ kana rũciũ tũkama address tũgĩcihoera mũthenya wa Thursday tondũ kũrĩ hũthũ tũcihoyanĩrie ciothe cia Atlanta na Bethlehem na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ũngĩkaigua hingo ciothe reke ndĩmũhe thiri ĩmwe mũgũraga mũgũnda ũtarĩ taitũ hĩndĩ mũragũra immediately taitũ yauma bei yothe ya plot no gũcenjia cenjagia ũngĩbatara kwendia plot yaku rũciũ wĩna taitũ guoko ũguo wagĩrĩirwo ũmĩrithia double ũrĩa wagũrĩte reke ndĩmũhe secret ya taitũ deed ũbatara ũrĩa gũthiĩ na mbere ũngĩkagũra mũgũnda ũtarĩ taitũ wanyita taitũ niĩ ndĩronire mũndũ nĩ kũrĩa twendetie Ndakacha twendetie ngiri 50 niĩ ndĩronire mũndũ ũkĩte na customer akagĩa taitũ deed yake kwa Maryland agaikũrũka thĩ kwa wakiri akendia ĩka mirioni nĩramũririe ndũnde hedo taya mũgũnda ngiri 50 ndamũririe ngiri 50 ayendirie taitũ yoma erethwo guoko mirioni 1 niĩ ndinetekio na niĩ ndĩrenda kũmuonia bata wa taitũ atĩ wanyita taitũ ũkamenya value ya plot yaku ona ũngĩkorwo ũkĩenda kwendia the following day ndũkendia ũrĩa wagũrĩte koguo rĩ hau nĩ tũkinyĩte reke tũmũ-address nĩ ũndũ wa ũhoro wa goat wives rĩu rĩ wona twathiĩ Investors Day mweri 30 mweri wa mũgwanja tũgacoka mweri 2 aca mweri 1 sorry tũgacoka 31 rĩrĩ tũkoima gũkũ rũciũ tũcoke the following day tũkauma 30th tũcoke 31st na 30th rĩ tũgakorwo mũthenya wa Tuesday na tũkauma gũkũ kĩroko thaa 2 tũcoke Wednesday tũcoke wona twakinya ndĩmaigĩre thiri tũgaturathũrwo na mũgithi kuma Nairobi gũthiĩ nginya Mombatha then kuma Mombatha rĩ SGR rĩ nĩ tũgakorwo na transfers cia kuma SGR gũthiĩ Malindi mũkawa-inĩ twakinya Malindi mũkawa-inĩ tũgakorwo tũthondekeirwo kĩrĩa tũgakorwo tũkĩrĩa nĩ twegũka magũra ka juice andũ makĩrũka na ka juice wega ũguo macoke marĩe na marĩkia kũrĩa rĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkoma mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ithuĩ acio ndagĩka cigana ona ndagĩka 20 twĩ Bethlehem tũrĩkie na tũcoke Malindi rĩu mũndũ ũrĩa ũgakorwo akuĩte nguo cia gũthambĩra rĩ no mathambĩre mũkawa-inĩ kana mathiĩ beach-inĩ wanyita koguo andũ magakua bag andũ by the way no mũndũ ũcio ũtũmĩte agathiĩ gũkũrũgamĩrĩra tũkamũtũme mũhuko mũtheria tũmwĩrage no tigiti atĩ mũhe pocket angĩthiĩ agũre mandabu amenye nĩ kĩĩ kĩu no athiĩ akuone ka boat
ko iria-ini uguo tondu tugire atiriri ita kind of a holiday fulani in fact ino ni vacation mutiriti wega tondu njui utumite mundu uria wendete ri mundu uria yongete ri mutiriti wega onake igu akenete tondu twakona the whole day ya gukena tucoke ro hwaini riu tucoka hwaini that first ri Thursday gwakwa kwi mweri 1 Friday ni mweri 2 mweri 3 ri haha niho horo ri mundu wothe witaga mutumia wa mburi mwena igongona inene muno muthondekeirwo kuria mwena wa Utalii Hotel haria Thika Road ni drive-in hau uguo atumia a mburi na ri organizitwo ni mutumia wiho etagwo atia etagwo Wairimu Kimani akorwo kuria mwena wa US akorwo kuria US kunetagwo ni Houston kana ndiu niku no augaga niwe ciaridi wa Go Twice endo ni ende mogwa na riri muthuri wa murata witu agikorwo athiete oguo ndi munyeterethaga agiteretha akiuma gwake agithii uguo andu makira Go Twice othe marugame na mahoya na Go Twice mukirugame na mahoya na gwithira gwa githire koguo mahoya ma Go Twice matiko mari maitherũ by the way acio mangirira Ngai mahoya ma Go Twice na ijo ni bakagia na mweke thinya wa kuhoera bururi atiriri andu aria tau ndona kuma gakoma magithie kuu kwaria ri akire andu mega tuwe ninyoni nginya Ruben Kigame ekuo ne gakorwo na by the registration yao ri na ciringi 2000 just 2000 ni 2000 na Maryland ni ma sponsor igongona riri oh my goodness mekuo ni tondu atumia ni tumwendete na tumuhete gitio kinene muno koguo Maryland ni imwe ya gukorwo irugamite na atumia ni sponsor igacoka ikarihira atumia iganona wega muno actually thikiriria sponsete igongona riu na tugacoka tukarihira riri atumia ni atumia 10 tondu mwene 2000 na thikiriria ona ugikonyera mia we mutumia wa mburi na no wende ku attend igongona riu warie na nie warie na nie no go connect ngwire kondiru nao tondu igongona ni cingiri cigana no menye undu umwe no ko hau niho maundu maingi magathi kwagirira no ngikondi roka Kenya please purpose to attend exactly igongona riu number 2 we kuigua Maryland ekuo umenye ndikuo koguo umenye na barothi exactly ukiona Maryland ujue barothi yako pale na tugakorwo nginya na gatent riu inyu mwendaga kugeithia barothi inyu mwendaga kugeithia Maina inyu mwendaga kuona Tabitha wa Maryland muthenya ucio magakorwo kuu Tabitha ni Go Twice by the way ni Go Twice koguo atumia othe a mburi mweri 3 kuria mwena wa Utalii Hotel na niguo kario na niguo kanyuo chai na soft drinks right very good macio na mange maingi ikera thiini wa barothi wa Thayo TV tuika twikumenyithagia uria maundu maikaire mege maine na igongona riu ukurikiria hau mwiroreri witu we wa reserve tuma deposit nigetha utuike fully booked thiini wa Masinga Paradise karibu sana thiini wa Masinga Paradise tuguthie na mbere na kwaraniria inyuothe mwambukugaia murathime ni tondu kuria mwingira kundu kwega Masinga Paradise alright mugaturikana mugacokia ngatho thank you so much god bless you mugie na mahinda mega muthie na mbere na gutwirorera bye bye